diete Kanya igota na blite iga kuwa diete Orondare kerata Yodikia kuhi keira dole na dena Inge vete getonga Ondora na pana gekene kia Ondora na pana Gwenda kwaleria Ando metuga hamiru muno Ando amenyerete Kuhudha huthi ando mainda mothe Kuhudha nekendo kioru Tigana kwehora githori muno Kuhudha nekendo kioru Aodio mothe rocio njathe Nekendo kioru Tigana kwehora githori muno Uhuthania Nekendo kioru Naothio mothe ciro njathe Hari andu manete Kuhudha huthi ando mainda mothe Uhuthania nekendo kioru Naothio mothe rocio njathe Uhuthania nekendo kioru Naothio mothe njathe
Shiro. Mwana ni virgin. Araimire cukuru oro riu. Mutigatogokerie mwana. Hapo ni kalele niko gwete hinda rĩaku. Thank you. Wapi ndio ya dancers? Wapi kelele dancers? Thank you. Biga. Kare igwe. Endeni mrelax. Endeni mkae chini. Endeni mkae chini kidogo. Ahore gita. Hapo mwige gita ndio kanini. Wapi ndio ya chai wa masharia igwe. Igwe. Tena wewe sio mwenye ni nake mbele. The dress. Igwe Emma smart lady kaidi tukengoro njega hore njei wa masharia wapi nile njei wa masharia ya nekwenda gwita atagathia riothe meguku Ashoro ukaiha atagathia riothe Ashoro meguku ukaiha if you are a sexual worker at Shoro FM come here. Oh, sorry. Mwana utagaira kwa Shoro ukaiha please. Na nigocokera rĩngĩ andũ arĩa othe marutaga wĩra na Joy wapi nĩ ũrĩa Joy wa Macharia andũ arĩa marutaga wĩra na Joy kaya please na ihenya na mũikange narua twarĩkia nacio mũtangathi wothe wĩ gũkũ ũkaiha please nĩndĩreta yoi na ihenya atangathi othe tafadhali kujeni hapa tafadhali DJ Kama ongere haha Raskago ni athire Raskago koroe gũkũ tafadhali andũ a Shoro wega mũiyũru sawa thank you tuko ndani ya Shoro ukaiha atagadio ya Shoro mũndũ wothe ũrutaga wĩra gwa Shoro wapi kelele ya Shoro wega mũiyũru wapi nĩ Shoro wega mũiyũru thank you Kabro DJ Kama kabaya ari othe mũrĩ thank you kaiha Kama jega nĩ okire jega jega ukaiha wapi nduria mwana mwende hore mwana mwende rĩrega uka na tena njamba ya mwĩhĩrĩtwo Martin Wakamade Cristiano wapi nduria Cristiano kaja Martin hore Martin rĩrega wapi nduria Bato karibu sana Kama thank you jega gũkũ Jona nĩkinyire Jona harĩa uka Jona jega harĩa uka nĩrega wĩra pin number 0 pin number 072 pin number kajega arege 032 na jega no gwetaga maita maingĩ gwa Shoro maita 7 ũtukũ gũgatuka jega and all the producers and if you are here all the team Shoro FM kaya aciage